Thi wa mathaa 48 mambura ma mashujaa gukungwiro kaunti-ini ya Kirinyaga kibaro-ini kia Wang'uru Mwea. Jeshi letu la angani kiko chini yake Meja Evans. Ni bindi mebaririria mari gaturu kovoro ugutigirira maundu ni mabangito ta uria gutanyito igicunji kia bunje kumia miena itiganite kaunti-ini ino igigikinya na kuruta igongona ria kutheria kibaro giki mbere ya muthi uyu. Turarikanire na atongoria a thirikari muthenya wa umuthi tuutenge utuike muthenya wa guka ku dedicate Kirinyaga stadium nigetha muthenya uyu wa giathi kia mashujaa andu magiuka kururungana kiwanja giki tondu ni kieru tukorwo ni twagitherithia ni twakidedicate na kugie na thayo. Abunjia ya mugite kutheria kibaro giki ni njira imwe ya kuonania thayo na unyitaniri wa kanitha na thirikari, makiuga maritie kirathimo kuri aria othe magikinya muthi wa Jumatano, muthi wa mashujaa. Na ithu turi athinjiri Ngai a Kirinyaga ni turacokeria Ngai ngatho muno ona ni undu wa Ngai gutuhe kahinda gaka guturehera muthamaki oke itura riri na Kirinyaga kuma kiambiriria ni ndathime na tugetikia muthamaki wa bururi wa Kenya agioka itura riri ritu aroka ena maguru ma thayo na andu othe aria meguka mamumagaritie mena thayo, andu othe makaria kana mekwambia kwaria kuma muthi uyu megukorwo matongoretio ni thayo wa Ngai. Ja wa kibaro giki mibango ya kutheria barabara, kwaragania tiri, guita kagoto ona kuthondeka thitima ni bindi irarikirira, aikari makiuga marona undu mugeni maitho-ini na koro kwavotekeka no mende ona mambura maya mathira utungata uria marabeo ibindi-ini riri uthie na mbere. Tiga ni mashujaa kundu guku guti undu urekitwe no ku ibinda riri ona andu mumu ni yonete wira murute maundu maria nyonete muno makiria ndona andu makithambia barabara. Umuthi ni ibinda riakwa ria mbere kuona andu makithambia. Uthio mweru uria wanjitie kuonekana matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga na makiria tauni ya Ngurubani kuria mambura maya magatabanirio ni undu canjamurite aikari gwata onjoria ni amu ni manjitie kuona mogaruruku maria mabana ta mabeto uikaro mweru. Turi akenu muno tondu ni tuthondekeirwo mabarabara na thitima tugekererwo cia barabara ketuge twi akenu twetaikaria Ngurubani. Ni ciumia igiri kuma mbirarũ ciatigirwo Nyabari wa mebarĩrĩria ma mibango ya mashujaa jana thiini wa kibaro giki. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ũgitĩri Karanja Kĩbico akiuga ni marathie na mbere na kuririkania mwingi wa kaunti ino ati no aria manyitĩtwo ũgeni magekinya kibaro-ini giki niguo kurumirira mitaratara ya COVID-19. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.